Ken wa Kũraya nĩ mũmemerekia wĩ gatũ mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na ararutaga wĩra kũrĩa thĩinĩ wa Inooro TV eta mũthomi wa mohoro. Na kahinda kathiangu nĩ akoretwo atekuonekana thĩinĩ wa screen citũ. Ndeto cia mũhuhu nĩ ciagĩkorirwo cikĩhunjia atĩ Ken nĩ gũbutwo abutirwo kũrĩa thĩinĩ wa Inooro. Ho andũ angĩ nao magagĩkorwo makiuga atĩ we nĩwe wakorirwo agĩbuta. No for the first time Ken wa Kũraya nĩ akoretwo akĩaria na gũkorwo akĩhithũria atĩ nĩ gũbutwo abutirwo, na agagĩkorwo akĩonania a screenshot ya gũkorwo arutĩtwo ngurubu-inĩ ya WhatsApp ya Inooro TV. Agagĩkorwo agĩ filter ndaronania wega biũ nũ ũcio ũkoretwo akĩmũruta thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Oho agagĩkorwo agĩ caption na kuga, "Man fires, God hires, approves and sustains. Better days ahead, inshallah." Na ici nĩcio ndeto iria akoretwo akĩrekereria agĩkĩonania atĩ nĩma nĩ akoretwo agĩbutwo wĩra, na agagĩkorwo akĩhe hinya na kuga atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo akĩonania matukũ ma nahau gabere ũrĩa megũkorwo. Na andũ magagĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia gũkorwo makĩmũmĩrĩria, na ũũ nĩguo makoretwo makĩandĩka. Carly Grace akamwĩra, "It was bound to happen someday. Shosho told me kwandĩkwo ti gũciarwo, you can be fired anytime but life has to move on." Lizzy Jackson akauga, "They demote, God promotes." Nake Tosh Thuku akauga, "When God wants to uplift you, he first removes you where you are stuck and is a painful process. Trust him, blessings are on the way." Nake Ruth Chege akauga, "You have some hidden potential that you've been fearing to risk and you had to go through turbulence to steady you. It is well." O ta ũrĩa mũĩ, Ken wa Kũraya nĩ mũthomi njorua wa mohoro na nĩ mũndũ ũrendetwo mũno nĩ mafans ake na ararĩ na andũ aingĩ arĩa maragĩkoragwo makĩmwĩrorera. Oroho nĩ akoretwo na experience nene gũkorwo atĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra kũrĩa kwa Inooro for quite some time. I believe rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno kũrĩ Ken wa Kũraya, but it is a stepping stone. Ngai nĩ amũharĩrĩirie maũndũ manene na nyingĩ gũkorwo akĩmũkĩria gĩkĩro gĩkĩ amũige handũ hangĩ harĩa we aterĩgĩrĩire. And koguo ona ithuĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgũthwo nĩ maũndũ maritũ, tũkoragwo tũkĩhoka Ngai atĩ nĩ njĩra ingĩ arakorwo agĩtũhingũrĩra nĩguo akorwo agĩtwambararia na gũtũiga harĩa tũterĩgĩrĩire. Koguo at times it is good gũkorwo tũkĩoya maũndũ marĩa moru in a positive way. Anyway, thank you guys for watching. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩ watch my channel, ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩ hit the subscribe button. Na arĩa maragĩcokereire rĩngĩ, nĩ thank you mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na niĩ, nĩ ndĩmwendete mũno na tũgĩkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.